Ruhonge rwa kuramata maria maturigiciirie NEMA hamwe na rwa kuhitana na indo itakinyaniirie ikiro na rwa kuramata thogora wa maguta ERC ni hithukitie Beturu na ndithuru rita ngiri imwe na uiro urerikana ndukinyaniirie ikiro. Maguta macio mahithukitio ngerecinĩ imwe gwituĩka menjeirwo rungu rwa nyumba imwe mwena wa Nyayo guku Nairobi. Ngari itiganite cia thirikari ya kaunti ya Isiolo ni ihofanĩirio njama-ini iyo na andu atandatu magakinyio igoti-ini aria marathi na mbere guteithĩrĩria gwĩka uthuthuria makiria. We found suspects who were in a particular room picking oil from one brand and filling it into empty bottles of other locally known brands. Kuratuĩka biacara ino itabanagio ihithanĩirio hamwe na ngereci ino. With this product to Kenya pipeline for safe custody, and then we have equipment to remove the tanks from the ground. Wĩiro uria uhithukitio urerikana ni ugwati. Igoti-ini rĩo rĩheanĩte mwerekera wa nyumba ino kumomorwo guku nao aria maikĩtio ngono makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya Kamukunji uthuthuria ũgĩthiaga na mbere gũtabanio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.